Akĩaranĩria na ithuĩ na njĩra ya mwanya, mwambĩrĩria wa Muthoma International Agency, kambuni ĩrĩa ĩnyitithanagia arĩa maretha mawĩra na mandĩki, Grace Wangari, augĩte atĩ mũtumia o wothe kwĩrũgamia biacara-inĩ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkũngũĩrwo nĩ atumia othe. Wangari augĩte ona thengia wake gũkorwo arĩ mũciari wa mũmwe wa ciana ciake, ũndũ ũyũ ndũmũgirĩrĩirie gũtherema biacara-inĩ, akiuga atumia aingĩ magaga gwĩka wega thĩinĩ wa biacara nĩ gwĩcokia na kwaga gũthiĩ na mbere ona thengia wa moritũ. Mũndũrũme ũyũ witũ Mũafrika biũ ndarĩ arahota gwĩtĩkĩra piũ piũ mũtumia nĩ egũkinya haha kĩbiacara. Ĩĩ, ndarĩ araimũkana agakiuga mũtumia nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ level ĩmwe, tũsupportane. Ningĩ challenges ta cia mũtumia wĩna ciana ũrarera, being a parent who ũreraga ciana arĩ nyike, ndienda kuga rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ rĩhũthagĩrwo because it will look like a weakness, but to me it is also a strength. Kũringana nake, kambuni yake ya Muthũmba nĩ ĩteithĩtie Akenya aingĩ kwĩgwatĩra mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, na kũrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩambatĩria mĩtũrĩre ya bamĩrĩ ciao. Onawe ũgĩthiĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya wathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ, nĩ ũkũhota kũruta wĩra wa nyũmba, nĩ ũkũhota kũruta wĩra wa mwako, nĩ ũkũhota kũruta security guard na mathaa marĩa mandĩkanĩirwo. Hihi ona ithuĩ, ona kũrĩ agencies tũrĩa karĩa nĩme rĩ oru mahenanagia rĩ, ona airĩtu aitũ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya kũrĩa marathiĩ, na tũirĩtu ona arũme na wĩra kũu nĩ mũingĩ. Let's not touch Saudia, we will touch Kuwait, Qatar, Dubai. It is huge. Rĩciria rĩrĩ rĩa gwethera andũ mawĩra nĩ kumana nake mwene gũkũra na moritũ maingĩ, no thutha wa gũcera mabũrũri matiganĩte arĩ mwandĩkwo, akĩona mweke wa gũteithia andũ, na rĩu nginya nĩ ahingũrĩte thibitarĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa marathiĩ nja wa bũrũri nĩ makinyanĩirie ikĩro. Na ũkiuma nja wa country no mũhaka wĩkwo full medical test nĩ ũndũ wa insurance on the other side, na ningĩ ũkorwo ũmenyekane kana wĩ physically fit kũruta wĩra, especially mathĩna ta ma gĩthũri. Nĩ ũkoraga mũndũ ũtararĩ na thĩna wa gĩthũri akinya the other side, tondũ ndarekĩtwo X-ray ya gĩthũri ikamenyekana, thĩna ũcio ũkaimũkana. Hau nĩho ndaingĩrĩire mathibitarĩ-inĩ, na ndiĩkaga rĩu o wa andũ a gũtwara nja. I do other things ta kũmathima, yani I'm a curative, my lab is pure curative. No ona gũkĩrĩ ũguo, Wangari nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ ministry ya ũruti wa wĩra, akiuga atĩ nĩ kwagĩte ũnyitanĩri mwega makĩria harĩ mawatho gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri marĩa Akenya mararuta wĩra. UK mawĩra maiyũire kuo, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mawĩra. Germany mawĩra maiyũire kuo. Kai government ĩno tũtangĩkĩingĩrĩra, tũthiĩ tũgacaine bilateral agreement, ona tũgĩtuĩke Saudi ĩgĩtuĩke kaburi la sahau. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.